Ni ndũgamano ĩrĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ ga athĩi a mũtu na mbũndi ya irio nyũmũ bũrũri-inĩ ya NCPB. Rĩu athĩi a mũtu makiuga wona thirikari yaga kũingĩrĩra hatirĩ ũtanganja thogora wa mũtu no kwambatĩra. We are getting maize even up to 2,500 from the farm and is reaching Nairobi at 2,700. The effect of that is that the packet of unga price is going to go up, and it could go up to about 110 shillings per packet, climbing up from 90 bob. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Peter Kũgũrũ, itua rĩa thirikari rĩa kwenderia athĩi amwe ya mbembe na thogora wa ciringi 1,600 harĩ ikonia nĩguo kũmarĩha thirĩ wao rĩtiagĩrĩire, akiuga harĩ bata kũiganania thogora wa mbembe kũrĩ ithĩi ciothe. If they are given that payment of debt in form of maize at 1,600, if they are, for example, given at 1.7 million bags, the government is going to be losing approximately 1,000 shillings per bag, which will lead to a loss of about 1.7 billion shillings. Let these maize go to everyone within this nation at 1,600, so that we have a fair and even the consumer, including yourself, would like to have a flour which is milled at 1,600. Rĩu nĩ morĩtie kũgĩa na gĩikaro na minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri nĩguo kũnyorotha thĩna ũyũ. Maya magĩthiaga na mbere arĩmi a mbembe kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ mamenereirie bodi ya NCPB nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũcerithĩrio ũgũri wa mbembe ciao thengia aingĩ ao kwamba hema cikaro-inĩ cia bodi ĩno kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wahakikisha wamefungua cereals haraka iwezekanavyo ndio wachukue hizi mahindi zote ziko kwa laini, na pia wazingatie ya kwamba waongeze kiwango ile wata receive. Ningĩ arĩmi aya nĩ mamenereirie mũbango wa ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũrekũrũria ũndũ ũrĩa ũngĩthararia uhandi wa irio. Wafanye hivyo haraka iwezekanavyo ndio wahakikishe wameleta fertilizer, kwa sababu tukiongea saa hii matayarisho ya mwaka huu naye weather haiwezi ngojea ile bureaucratic arrangements ambayo inachukua muda. Handũ-inĩ ha metha ya Wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.